bwana Wero uhoro waku Tikuru. Karibu sana Asante. Thengio muno ni kuroka Karatina no kwega Karatina no kwega thoko itu no iraruta wira ni anjirie kuruta wira no kindu kira twamukiria no riwa niguo thema na turerwo mbura itu ikwamite Tanzania tutigitume shope mweri ngeitu na niguo ya mathiururukire guko na ibiririki ni undu mataraingira kuu geithania haha Wero Kamuira twanjiriirie ndenda kugeithia mutumia wakwa Priska Wangeci muri wakwa Penny Wero ndagitari wakwa Joyce Wangui na ndagitari ungi Mary Wangui na ikari a Karatina ni ndimendete o ta nyama na referee witu anjirie ndimugeithie tago Robert David na njuge Kameme ni kuo mucii ndona poem yatumwo haha bona MCA iganite Kameme na wathie Facebook page ine yakwa tukirikia haha mwirori ningukorwo ngikira poem ino haha yugite asante sana Kameme, runinga njema ya umma, vipindi mwatia shime, habari nazo, habari zilizo njema, ninaomba msikome, endeleeni hima, napenda kila wakati kuitazama Kameme. Thank you. Tawa Isaac Mwago mwalimu wega tu ino ni poem wi haha ina verse ithatu na ningukorwo ngimikira haria Facebook page ine yakwa ungithie Facebook page ine yakwa Ndungumburu ni gukumikora hau nigetha umenye andu ni moe gukorwo makiandika poem thaka muno ndamithoma yothe ndaigua ndakena muno endete Kameme fiu na ku gwitu tutio ndungi tuiguaga no Kameme ni thengio na mucere Karatina na ne hodre nda tumenye horo wa Karatina nigetha tuke tucere thu ni twiriga kiria kia mariga mwokite kia mariga radio no ikaria Karatina marauga muke Karatina mumenye wega ndoya ndo meciragia Karatina no yo ni kuri Karatina ngi na guku gwitu kuria nyumite yanyu kai tari kuiganania giko na toro ngoja niturakirwo bara ni mukurutunga atiriri mbona Watson nyona wikirite thuti haha na agakira muno na ngamenya wi muthaki njorua wa chess ndathire ngiara nyamu yo hari uguo gwakwa nyumba ngigirira to pieces ngira wini wakwa ikarema ndaringirwo ngirora na hamwe ndaringirwo ni wini ngirora na hamwe ucio ni mundu mugi ngena mundu urathaka chess taru Barack Obama urenda kuga ni ndiri mugi tondu ndahotirwo we mugi ke mafuku no kuona makinya 30 miaka 30 ucio no ne gugukira na ndutaci muturenda thiini wa bururi uyu witu Watson Wero no Watson Wero Karatina manjitaga 001 makajita night na ni MC wa Karatina for now na Kenya ni MC uria unyitire gikombe gia chess na East the Central ni ndarehire ngerenwa yo Kenya number 2 ni mundu wetete ukuria meciria make meciragia ukuria na guteithia andu kwanyu ni Karatina kana ni guthamira wathamire Karatina ndaciarirwo thiini wa itura ritagwo Mathaithi the Farisho kilomita 2 gukinya Karatina tuthia maguru ni aciari akwa atigaire Gladys Muthoni na Dishon Wero marahuruka wega na ndaciarwo ndi mwana wa gatatu thiini wa family ngithomera cukuru itagwo Mathaithi primary icoka ngithie cukuru riu itagwo Mukurenya Boys tene itagwo Kiangoma kuma hau ngithie Moi ngicoka ngiandikwo kundu kuingi ngiuga buku ingi ndathomete ngaritaya na miaka 35 tondu karo retire young retire rich ungituraga wandikagwo ugakua wi muthini murerere waku ri nigetha twanjiririe haria Baranginyo nigetha mundu wothe wi kuria Karatina urakwirorera amenye kuria haria uria ukoretwo ukinyite haria ukinyite umuthi wauga aciari aku ni mahurukire wi mundu mwigema kana muri ciana kana wi mwana mahurukire ndu wa miaka 21 na ni undu aciari akwa makihuruka ni matigire ciana iria ciari thutha wakwa ciari 5 na umwe class 3 ko ndarikia college kaire tugaitu kau kanigetagwo Beatrice Kirigo gati kararagira maita maria maingi koguo ndahikanie na miaka 23 na ngigea mwana wa miaka 24
na tukiona thina muingi muno tondu twathiaga tugakomba indo cia kuria tutire mundu ugitunyita guoko tutiari na uncles kana aunt koguo Ngai andehire from humble beginning ngithie ngiuria wira ngiandikwo kuu town kuma hau nirio ndagia mwana wakwa ari class 3 my neighbor Isaac Mwago twathakaga scrabble nake akiambiria gunyonia muthako wa chess ngimamurhatha kwa ndukanjinda nirio ndathire Nairobi ngiona kwina game irathako ndeciragia no ni nake tuthakaga ndathi ndaringirwo nginunga ndogo ngicoka riu maicani akijia ndimonie ndambirie kumutrain chess nirio ritwa riakwa riambiriirie tondu oka gucindana ari wa miaka 5 nyoire gikombe gia Kenya under 10 na mwaka wa 2005 agithie kwa Krisha Kenya thiini wa world na kioya ngerenwa ya thi he was the youngest boy kuoya ngerenwa yo thiini wa thi ndauka ndacoka the youngest boy kuoya ngerenwa ya chess thiini wa thi ena miaka 5 ndio ari na miaka 7 ndacoka cukuru ni cianjirie ngicitrainage game ya chess na ngitiga mawira maria ndarutaga warutaga mawira mariku ndari salesman wa Macmillan Publisher ngitigana naguo ngiambira gutrain cukuru chess ndathiaga thaa 10 ngiambiriria Gadu ngicoka ngithii cukuru itagwo Good Shepherd Gadu ni kwiheana ndeheana ndiarehagwo na kindu na kuma hau nirio ndambiria kwana living ona gukira mbeca iria ndarehagwo ni publisher na ciana nyingi ikiambiriria guqualify guthie World Chess Champion ni kuri mwaka hari ciana 12 ciana 6 ciaumire moko-ini makwa iria ciakiricire Kenya na muthako ucio tugithie naguo na mbere andu magithi makimenyaga ngiambira gu train free itura ritu na kuma hau nirio ciana cikinyenda ona gukira aciari uria manyendete mathie weekend moka tugatinda kuu tugathaka muthako uyu ngamonie mathabu kuma hau ngiambiriria kirathi mucii ngathomithagia mathabu weekend no imare ha ciringi 50 o mwana na mathabu makwa ndi kuri hari ciana 24 iria ndathomithagia ciana 21 ciageire 65 KCP marks and above kuma hau aciari magiuka ingi pio gukiambira kuhana wildfire tabuku igetwendagwo kusadikika utire matiendaga guthii cukuru mendaga guka kuri ni tondu moka gwakwa ni ngumarugira ngima tukaria nao na matharu wambaga kumahaka tondu riri ungienda mundu uguo tigo kuria ungumania we MCA ni kiria waheo ona kiri kinini atia ungicea na andu ni mahutagia ngoro kwiragwo uhe andu ngoro yaku na makuhe moko mao niguo na riu twathie uguo makibia no thomithia subject iria ingi ngetha arutani aria angi na tuition itu ikineneha muno tukiremwo nginya kumihost riu tukiuga riu ciana iria itari na nginya 50 ciambagiririe guka uguo niguo ritwa riakwa riathire thiini wa Karati na githire kimenyekaga ngiurio ni cukuru yetagwo Kirigo nduike patron wao nienda tuikie patron magiaga means kwa yake 230 ngigira hindi no yothe uraruta mawira maya mothe ma chess ri tondu haria ndigirire watiga wira kwa Macmillan ri maundu maya mangi mothe uraruta mbia ku cia gwitwarithia o muthenya chess ndathie cukuru ni marihaga tau ndathiaga cukuru 5 wiki kuma 50 50 ni guthomithia mathabu kirathi chess marihaga 2,000 muthenya o cukuru ndathie 2,000 no ciana iria ciokaga mucii cia area ya Mathaithi icio titiarihaga kindu 50 arutwo aria moka kumathomithia tuition mucii nicio mariha 50 kiria giaku gia interest yaku ya muthako ucio wa chess yaumire ku riria ndahotire mwarimu wakwa rimwe ni ndaiguire wega muno na ngimenya riu ndithakaga o muthenya na rimwe tugithaka nake my son tondu endaga guikarira haha thi ni ambiririe kunginya kuguru ngimwira Peniel uthie kwi maituguo kitchen utige guthumbura tondu chess utumagira brain ciaku ciothe igathira ugithaka chess haha uko ugithoma hakiri ciothe murathaka nake uria ireciria ni uramuona fiu
akinya mũrango-inĩ anjĩrire ndandĩkĩhotwo ndiaiginoire mwana ngĩmwĩra coka akĩnjĩra naiti rĩtwa naiti nĩ mbarathi naiti ĩrĩa ĩngĩrũga harĩa acoke arehe queen mũtumia wa mũthamaki ndathithe ndwathira ũndũ niĩ itonete na mwarimũ wakwa ndonete nĩrĩo ndonire mwana ũyũ nĩ vision ya mwana nĩ vision ya mwana egũtũraga haha mĩaka igana hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arĩ na mĩaka 9.5 no twatũraga nake ndendete mwana wakwa mũno tondũ nginya agĩciarwo tondũ ndendete my dad ndahoyagĩra nyina ũguo ngahutagia nda ũtukũ hĩndĩ gũte CT scan ngamwĩra Ngai teithia gatuĩke kahĩĩ na rĩrĩa gatuĩkire kahĩĩ ndakenire mũno ona hĩndĩ ciothe nyina atigagwo wiki ngathiĩ ngakuĩte ũguo ndege tũgathiĩ kanitha tũgacoka na ndahoyaga Ngai mũno mũno interest yaku ĩkĩanjĩrĩria kũgrow na kũrĩa gĩcagi rĩtwa rĩaku rĩgĩka atĩ kwanja rĩrĩa atuĩkire nĩ ombũka tondũ harambĩ twekire tũtiarĩ mbeca na rũgendo rũu nĩ rũritũ twe andũ a Chess matwĩrĩte Chess Kenya ciana ithatũ nĩcio ciendagwo gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Serbian Montenegro gũthaka chess koguo kwa qualify Peniel kahĩĩ getagwo Fictional na Nathan Gather acio erĩ marĩ ahĩndĩ na Peniel werũ no arĩ mu Africa na tũtigĩtie wiki igĩrĩ niĩ ngĩka harambĩ getha ndware mwana na thengio nĩ ũndũ wa atumia mathaithi ũrĩa maumĩrire na andũ a Karati na makĩruta mbeca nyingĩ nĩgetha mone mwana ũmwe wao nĩ athiĩ gũthakĩra thĩinĩ wa thĩ tũtigĩtie wiki igĩrĩ tũthiĩ ngĩrwo na tigiti ya mwana gũtirĩ na rĩu nĩ wĩkire harambĩ kũrĩa kwa passport itirĩ irauma na nĩrĩo ndathire ngĩambĩrĩria kũhoya andũ mbeca kũrĩ andũ mwangĩenda kũrecognize ta gĩthĩnji kokoriko nĩ aheire mbeca mũndũ wetagwo Gathaku na mbeca ikĩaga kũigana biũ tũtigĩtie mũthenya ũmwe rũgano rwakwa rũkĩrehwo media-inĩ na njokeria andũ a media ngatho na mũrathimagwo mũthuri warĩ wetagwo ithe wa Karanja Kangũgĩ KK karĩa gathakagĩra US agĩthiĩ agĩtwĩtĩra ngiri 20 na rĩu kĩroko gĩakinya ahĩndĩ nĩ mombũkire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo kũrĩ mbeca irehetwo ndawĩrire mũirĩtu ũndũ ndamarita reke mbeca icio icokerio mwene tondũ ndirona tũgĩthiĩ akĩnjĩra careke ngũhe namba ũhũrĩre Edwin Karanja ũmũcokerie ngatho na ndahũrĩire Karanja akĩnjũria ũtigĩtie mbeca cigana ngĩmwĩra niĩ tũtigĩtie ngiri ingĩ ta 30 akĩnjĩa nguongerera ngiri 10 rĩu igĩũka ngiri 30 iria mwendaga no itinginyu rĩu igĩtigira 20 igĩtigarĩte kĩbaũ akĩnjĩra ona kwa werũ ndagũthiĩ kĩu nĩ kĩheo kĩa werũ niĩ ndirenda mbeca icio cigĩre nĩrĩo hĩndĩ arĩa ciana cio ciathire maigure ndigũthiĩ na mendete werũ mũno magĩũka makĩtuongera ngiri 5 no rĩu thĩna warĩ ũyũ mũthenya ũcio athũngũ ahĩndĩ matiũmbũkire nyina tondũ rĩu ndaramenya ũndũ oire werũ akĩmũhira bedroom tondũ andũ matinda magĩũka makoria nĩ mũthire na nyina akagĩa stress mũno ona kuma mũciĩ gwĩre kũrĩa Ngai arutaga mũndũ gũka Nairobi twokire na matatũ tũgĩkuo na mbeca ici twĩte nacio tũgĩcioya tũgĩkinya Nairobi gũkinya airport mũndũ wetagwo mwathe wa Emirates nĩaugĩte nĩ agũtũhe kĩ discount akĩrwo gũtirĩ discount ĩraheanwo nĩ mwene kambuni na rĩu tũrĩ airport kĩndũ 3 cia ũtukũ na ndege ĩbatiĩ kũmbũka 3:45 thimũ ya director wa Emirates ndarĩ hingũre rĩrĩa ahingũrirwo ũguo akĩrwo no marũgamĩire mũcara waku akiuga no problem na agĩthiĩ kũhũra computer ndege nĩ njiyũru tũikarĩte hau ũguo gũgĩũka hĩndĩ ĩrĩ magĩte accident na guoko magĩũka moka gũkanja tigiti yao hau nĩ tuonire kamwega kũingĩra ndege tũtiarĩ na visa niĩ twakinya Dubai twarĩ acere kũgũteithio tũingĩre ndege no gũkinya Germany tũrĩo visa niĩ ndiũĩ ũhoro wa visa ngiuga ndirathiĩ America ndeciragia visa nĩ ya gũthiĩ America no ndiũgaga mũndũ akĩingĩra bũrũri ũngĩ nĩ atũmagĩra kĩ visa ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona namo mathaa nĩ manjia gũtũteng'eria wacokire gwĩciria atĩa ũhoro wa siasa niĩ ndiarĩ mũteti no nĩ rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia mabuku
na ndambage 2010 na ndathia macukuru kwendia buku no ndahetwo kiheo gĩa kwaria koguo ndathie kwendia mabuku ciana iria cieka wega nĩ ndacigũragĩra kiheo na rĩmwe ngona it's always good to give back to the society ngagũra kĩgeranio gĩa kũhingũra cukuru iria ndacaprayaga ngacoka gathiĩ ngari wadi na cukuru nyingĩ ike request nduĩke patron wa cukuru ciao ta cukuru ĩtagwo Kĩrigũ, cukuru ĩtagwo Karatina DB, Abani na Mathaithi. Na cukuru icio rĩrĩa ndatuĩkire patron wao ngĩikara thĩ na aciari ngĩmera kĩndũ kĩrĩa gĩgatũma mwana wao na mwana wakwa na Uhuru maikare thĩ no gĩthomo. Koguo ngĩmera tũhe ciana citũ hĩndĩ ciothe na tũma support. Na 2013 makĩnjĩra nũgame ngĩrega ngiuga niĩ ndirenda siasa no tondũ ũrĩa andũ ateti arĩa marĩ kuo Nyeri no menye history nĩwe maingatirwo othe 2016 wakĩambia kũnjĩra ithuĩ twona tũrenda ũrũgame MP wa Karatina wa Mathĩra niĩ ngĩmwĩra ndikũrũgama rĩmwe mũthuri ũmwe mokire marĩ atatũ mũciĩ makĩnjĩra werũ no nginya rĩu ũrũgame MCA kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda ndĩmendia na mbeca cia kũrĩha kĩama makĩhe rĩu ũhetwo mbeca ũgwĩka atĩa no ngĩrega nomination yekwo ndagĩire kura 7,600 na baigire kura 1,200 na ngĩmenya andũ a Karatina nĩ manyendete ciana cieraga aciari mamu akwa nĩ onyendete jagũrĩra Watson Werũ gĩthurano kĩrĩ gĩakinya ndarĩ namba 3 thĩinĩ wa Central Province MC arĩa mathurĩtwo mũno na kura 15,000 opponent yakwa 8 maringanĩirwo matiakinyire kura 4,000 wira ũyũ wira waku wa gũtuĩka MCA rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magũthumbũraga mũno thĩinĩ wa wĩra waku? Ũndũ ũrĩa ũmwe ũthumbũraga Ndung'u nĩ kuona andũ a Karatina kana a Nyeri nĩ mokĩrire kĩroko thaa 11 na amwe maumĩte thaa 9 magĩũka magĩtũthura no tũtiramahe service iria mabatiĩ kũheo nĩ tũrageria tondũ Nyeri harĩ birioni 5 iria tũheo nĩ thirikari tũtikinyagia 30% iria tũbatiĩ kũhe cia maendeleo tondũ nyingĩ irĩhaga mĩcara na kĩ na gwathiĩ kũnganio igoti tũtirakinya gũ top up ũndũ ũcio nĩ ũthumbũraga mũno ngarigwo kaĩ gũtarĩ economist Nyeri mangĩhota kũmenya ũrĩa tũngĩetha mbeca tondũ niĩ no nyende kuona kabarabara gothe arĩmi tondũ matirenda mbeca citũ marenda barabara iria ici na kũrĩa itoga barabara cia Itiati cihingũke nĩgetha mahote gũtwara mboga ciao thoko ĩrĩa nene yakĩrĩ kũneneha thĩinĩ wa Afrika Karatina na rĩrĩa kwaura arĩmi acio nĩ mathumbũkaga mũno ngoria akorwo niĩ ndĩ mbeca ciakwa ndingĩthiĩ Kware ngũre marori ndehe Maramu njite barabara icio ciothe Maramu nĩgetha ihingũke wa kerĩ na njokerie thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta ngatho nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru every week nĩ tũkoragwo tũgĩka harambĩ cia mũndũ ũrwarire ona recently kũrarĩ kana ga cukuru kararĩ class 4 kana kau gakĩrwara mũrimũ wa cukari gagĩtinio kũgũrũ karaikarĩte mwaka mũgima Kenyatta Hospital na rĩrĩa gakuire karĩ na mbirũ ya 700,000 na gagĩtuĩka nĩ gakũ-detainwo Kenyatta ndetire aciari a Kĩrigũ primary tũgĩgekĩra harambĩ tũkĩona mbeca icio tũgĩcoka tũgĩthiĩ Kenyatta ngĩarĩria na social worker gakĩriricwo tondũ nĩ njiguaga ũru kuona mũndũ mũnini agĩkua atakinyĩtie kĩroto gĩake na maũndũ macio mo mathumbũraga mũno mũrimũ ng'aragu na gĩthomo. Nĩkĩ ũkenagĩra mũno na wĩra waku? Ngenaga mũno rĩrĩa njiguĩte mũndũ nĩ okĩte harĩ ni ngamũteithia na akahota kuona kĩoneki gĩake. Ta rĩu nĩ ndacagũrwo ona tene ndateithagia andũ no ndaugire mũcara wakwa nuthu ndĩheaga ciana cia thĩni. Ta rĩu ndĩna orphan 23 arĩa ndĩrathomithia tondũ ndonire rĩrĩa mami witũ matũtigire nĩ twastragũrire mũno gũthiĩ gũkomba mbeca kũhe na rĩmwe ũgathiĩ ũgakomba ũkaimwo mbeca nĩ andũ magacoka amwe makaria ũru mũno koguo njugaga ciana ici ciatigirwo nĩ aciari acio ndingĩhota ciothe
no ngĩoya mũcara wakwa nuthu ngiuga ciana icio nĩ ngũciteithia nĩgetha mũthenya ũmwe onacio igateithia andũ angĩ tondũ life nĩ chain na nĩ gũtiganĩra. Haya, thank you muno Bwana Watson nĩ gũka na ngwenda tondũ wathikĩrĩria mũtũrĩre waku nĩ woneka muno muno nĩ ũrĩ passion ni nyingĩ muno na muno gĩthomo na passion ya andũ. Ngwenda ũrore kamera ĩno haha wĩre mwĩroreri mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩigua down muno ta muno ithuĩ andũ ethĩ maica nĩ maritũhĩte muno. Watson nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mahinda maya na kwĩna andũ aingĩ muno andũ ethĩ toni acio nĩo ndĩ ũmwe wao njiguaga ngĩritũhĩrwo muno nĩ ũndũ wao. Kona andũ nĩ maraikara ũguo mũndũ agate mwĩhoko agakua ngoro ukaigua mũndũ nĩ ayũragire arĩa angĩ nĩ moragire mafamĩlĩ ciao. Ũngĩra mũndũ mwĩthĩ atĩa mũndũ ũragerera moritũ ma gĩthemba kĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake? No nyende kwĩra andũ a Kenya mathĩna matirĩ maga na nĩ wega hĩndĩ ciothe kwĩhokaga Ngai na kũmwĩtĩkagia tondũ rĩrĩa wahoya rĩrĩa ngoro ĩhehenjeku kana ũkaina rwĩmbo mbere wĩcirĩtie gwĩka kĩko gĩa kũnyua ndawa gĩa kwĩyũraga, ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte, ririkana ndwakuire wĩ nda ya maitũguo na hau ũrĩ nĩ Ngai ũkũhete, ũririkana waciarirwo ũtarĩ nguo ona ĩmwe. Koguo mathĩna ona moka kaingĩ, mũini wa rwĩmbo oigire kaingĩ tũgeragio mũno tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Gĩa hope uge rũciũ nĩ mũthenya na gũtihana ta ũmũthĩ na Ngai gũtirĩ handũ atangĩkũruta. Ũĩkũrwo nini twathiaga tũtarĩ iratũ na rĩu ũmũthĩ nĩ MC wa Karatina. Ngai nĩ mũnene rũgendo-inĩ. Thoko ya Karatina rĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nawe rĩ nĩ kwarĩ na thigithigi. Andũ matiamenyaga no wagĩrĩire gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thoko, kwĩna andũ anga kwĩyandĩkithia, gwacokire finally gũgĩthiĩ atĩa? Njuge njokerie ngatho Mũtahi wa Kahiga, gavana witũ na MP witũ Rigathi wa Gachagua nani nĩ twanyitanire na tũkĩ make sure thoko ya Karatina nĩ yabangwo na yabangwo ũrĩa kwagĩrĩire na tũkiuga siasa cieherio ũhoro wa kũhe andũ a Karatina thoko. Koguo ũrĩa twekire andũ tũkĩmera moke mabauti na makĩbauti wega mũno, no thĩna nĩ manegenaga kũria nĩkĩ mararĩhio goro. Na rĩu thĩna ũrĩa ũrarĩkuo ningĩ nĩ cioro, atumia makauga cioro nĩ ciringi 10 mararĩhio goro, no tũraikara thĩ atongoria, tũrathiĩ kwa gavana, tũraria na gavana na ũmũthĩ ũyũ kĩoro gĩa Karatina kĩrarĩhio ciringi 5 o cia service tu cia kũhota kwandĩka mũndũ wa gũthambia. Koguo na Karatina market gwĩre ndungu nĩ 24/7. Ũngĩũka nginya thaa 8 cia ũtukũ nĩ ũgũthiĩ ndũnyũ ũgũre na wenderio. He mũndũ wĩ haha ũretwo Jerry Macere. Jerry Macere ngwĩciria nĩ ekũrũmĩrĩire rũgano rũrũ mũno na tondũ oria atĩrĩrĩ Watson aga visa rĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩ tũrĩkĩria na gũtwĩra ũguo ũkĩrĩkagia me summarize nĩgetha tũrĩkie no kwaga visa rĩ na mwĩ bũrũri wa Germany gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩ na tũrathiĩ Serbia na mwathiĩ Serbia and Montenegro. Twaga hau ndathire ngĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ twathiĩ gũthaka World Chess Champion na gũkũ kũhĩtũkĩire ciana nyingĩ mũno igĩthiĩ kũndũ kũu, no timu itũ ya Kenya ĩrathiĩrĩire Greece. Koguo twĩtĩkĩrie tũhĩtũke magĩtũria he marũa mwĩnamo kana kĩndũ gĩa kuonania mũrathiĩ. Ngoma nĩ mũru gũtiarĩ mũtumia wakwa atigwo na marũa airport. Tũnyĩtiarĩ kĩndũ kĩ kana kĩ. Nĩ kwarĩ na WhatsApp hĩndĩ ĩyo? Gũtiarĩ. Rĩu German mahũrire fax kũndũ gwĩtagwo Bergate kĩharo kĩa ndege makĩũrio kana no twĩtĩkĩrio tũthiĩ tũkarĩhe visa kĩ na after 6 hours traveling tũgĩtĩkĩrio kũhĩtũka. No rĩu twakinya Bergate tũkĩrwo visa nĩ $50 each. Nĩ mũhuko wakwa ndarĩ na igana rĩmwe rĩa Kenya. No tũikarĩte hau tũkĩona andũ mandĩkĩte kĩbana Penny Rowero na rĩu marigwo tũcereirwo kũrĩa nĩkĩ. Ngĩmera you can ask that lady. Oka mũtumia ũcio agĩtũrĩhĩra visa tũkĩingĩra. Arĩ na twĩrĩ tũnini. Tuona the black handsome boy. Tũirĩtu tũgĩteng'era penyo tũkĩmũhĩmbĩria. Mũtumia ũcio akiuga rĩu ona mũtirĩikara mũkawa we ngũkũrĩha mũkawa nake we rwarĩikara gwakwa. Ũguo nĩguo Ngai okire na agĩthiĩ na akĩhotana. Agĩthiĩ na akĩhotana ndathakire first round twarĩ acerere na agĩthiĩ akĩhotana na hau nyonaga nĩho
irathimo ciakwa ciaumire. Mwacoka gũkũ rĩ reception yanyu kana andũ mamũkĩire ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Twacoka andũ a Karatina nĩ makenire mũno na makĩona tũtina mareti down, na nginya kuma hau kũrĩa gwathiaga tũkĩambĩrĩria kũheo gĩtĩo thĩinĩ wa Nyĩrĩ yothe, ona ũkĩhĩtũka makauga ũrĩa nĩwe ithe wa kahĩĩ karĩa karatuĩkire world chess champion, na Ngai agĩtũhĩmbĩria. Thengiũ mũno Bwana Watson, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũhe andũ aitũ na mwĩroreri witũ mwĩhoko. Ngai witũ arathime we na famĩlĩ yaku, na rĩu ena mĩaka igana rĩu mwanake ũcio? Ena mĩaka 20. Rĩu ena mĩaka no athakaga chess? No athakaga, nĩwe champion wa university arĩ Strathmore, ona nĩ ũndũ wa gũthaka chess akinya class 6 akĩheo scholarship kuma Karatina DB agĩthiĩ Brookfield kuma hau arĩ Kenya number 19 KCP agĩthitwo Starehe Boys, Starehe akĩgĩa 83 point, aheo scholarship ĩngĩ arĩ Strathmore University. Mwana mwega ngima yuma mũtu-inĩ. Thengiũ mũno Watson. Hurũka, nĩ thengiũ mũno. Ngai witũ akũrathime na arathime nginyagia wĩra waku na akuonagie njĩra hingo ciothe nĩgetha andũ arĩa ũkũhota gũteithia rĩ na andũ arĩa ũikaraga ũguo gĩciragia mũno ũhoro wao rĩ nao magatuĩka a gũteithĩka na ũthondeka mĩtũrĩre yao. Asante sana. Tinda wega na ũgeithie andũ a Karatina. Haya, tuma kũrĩa mwena wa Mathĩra kwaria na mũthuri ti Watson Werũ nĩ wakoragwo arĩ MCA kũrĩa mwena wa Karatina, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ndũgathiĩ kũraya.